Kirima Kiri Nyaga Ayaeho Mukiama ndoka ndeyohete musithi njohero wainaga ndoka nande nandumiriri Kirima Kiri Nyaga Ayaeho nimuhete Ngai witu niatwendete na niaturathimaga wendi wake nituthereme Kirima Kiri Nyaga Ayaeho Ngai witu niatwendete na niaturathimaga wendi wake nituthereme Kirima Kiri Nyaga matwĩrire tũrĩyanagĩre wainaga kuuma kaihwa kinya gacũkũrũ Kirima Kiri Nyaga ayaeho Gĩkũyũ na Mũmbi matwĩrire tũrĩyanagĩre wainaga kuuma kaihwa kinya gacũkũrũ Kirima Kiri Nyaga ayaeho bũrũri wa gethahu nyoni njũru ĩrĩrie mairĩria kaimana naguo bũthi wongerereke Kirima Kiri Nyaga ayaeho bũrũri wa gethahu nyoni njũru ĩrĩrie mairĩria kaimana naguo bũthi wongerereke Kirima Kiri Nyaga tũkĩiguithania tũkaramate bũrũri tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ Kirima Kiri Nyaga ayaeho twarĩkanĩire tũkĩiguithania tũkaramate bũrũri tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ Kirima Kiri Nyaga ayaeho wendo mũnene ndonire Mboco yagwa thĩ tũkenyũrana andũ marĩ ndundu matiũraga Kirima Kiri Nyaga ayaeho wendo mũnene ndonire Mboco yagwa thĩ tũkenyũrana andũ marĩ ndundu matiũraga Kirima Kiri Nyaga na iria na nyama wainaga ng'ombe citionagwo nĩ ithayo Kirima Kiri Nyaga ayaeho kinya na hinya warerirwo na iria na nyama wainaga ng'ombe citionagwo nĩ ithayo Kirima Kiri Nyaga ayaeho uga ingemi kenda mũiyũru tũige thayũ na wendani ngeitha ithathaiya Ngai mwene Nyaga ayaeho uga ingemi kenda mũiyũru tũige thayũ na wendani ngeitha ithathaiya Ngai mwene Nyaga